magatheti. Thaa icio gwe nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 24 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano na nĩ mweri mũgwanja mweri-inĩ wa Februari. Maya nĩmo me ngatheti-inĩ. Tukĩambĩrĩria ngatheti ya Gĩthweri, ngatheti ya Taifa Leo nĩ yandĩkĩte maũndũ maingĩ, no maya nĩ maya ihete wari. Rais afuatilia ahadi zake kaskazini. Wahalifu magaidi wanatumia utekaji nyara kutenda maovu. Nyanza na magharibi mwa Kenya pia zinahitaji miradi ya maendeleo sawa na kwingineko hapa nchini. Wasiwasi wasiovuta sigara wakipata kansa ya mapafu. Gavana Barchok akamatwa kuhusu na madai ya ufisadi. Kaunti hatari kwa ufujaji wa pesa kuanikwa seneti ikitimiza tishio. Wataalamu wakosoa amri ya Ruto kuhusu vitambulisho mpakani. Sina haraka ya kubuni muungano, asema Kalonzo Musyoka. Mwanasiasa kigogo ahusishwa na mauaji ya Molo President. UDA kupata mafunzo kwa Museveni. Maandamano, koti yafuta marufuku ya IG Kanja. Ni mlima kutimiza ahadi ya Ruto ya nyumba 200,000, asema waziri wa ardhi na ujenzi Alice Wahome. JSC yataka jaji mkuu kujibu shtuma za wakili dhidi yake Nairobi. Donald Trump ahangaisha dunia na sera zake. Orosio niguo wikiritwo warie gatheti-ini na mbica ya Donald Trump, president wa Korea United States of America, oete guoko iguru na ekandikwo ulimwengu wa shangaa mageuzi. Tangu aapishwe na kutoa madaraka mnamo Januari 20, rais wa Amerika Donald Trump ametetemesha ulimwengu na sera zake zikisababisha kilio na kuvutia ghadhabu za nchi kadhaa. Hatua kandamizi za Trump, ya kwanza ni Amerika kufurusha raia wa Gaza na kujenga eneo la burudani la kisasa. Trump ameondoa Amerika kutoka shirika za afya duniani WHO. Trump amefutilia mbali ufadhili wa shirika la kutoa misaada ya kibinadamu USAID. Wengi wamepoteza kazi kutokana na hii. Amesitisha mchango wa kikosi cha kudumisha amani Haiti ikiwemo Kenya. Atangaza mpango wa USA kujiondoa kwenye UNHCR. Amewarejesha wahamiaji makwao hasa Mexico, Colombia kwa njia ya kudhalilishwa. Ametoza ushuru wa juu bidhaa zinazoingizwa Amerika kutoka nchi wa shirika za Canada na Mexico. Kutishia Afrika Kusini kuwa ataondoa ufadhili kutokana na sera za kibaguzi za ardhi. Alisitisha ruzuku kwa raia wa Amerika wasiofanya kazi wastaafu. Trump ametishia kunyakua Canada, Greenland na ghuba la Mexico. Rais Trump wa Amerika aonekana kupindua katiba ya nchi akijibilimbikizia mamlaka makuu. Haya, maria me gatheti ni dina shorosi ni roro na dina gatheti the gatheti ya The Standard rugano rwa page 1 bishere ha ne bisaya President William Ruto rugamete gali ni akoletwo na thavale kole mwana wa Wajia no athiete Garissa no athiete Mandera gicigo giki nikio akoletwo na thavale na goko ni kwaroigeire you can't teach me. Atenedi kwenda gutaro di kwenda kwero gutire mundu ungejiro gutire mundu ungithomithia na president yaroiga ni ndigiro ni andu matare na githomo de muthomu ena githomo kia PhD. Eyo ne gatheti ya The Standard nego kanaga tutabrukia gatheti yo gatheti ya Daily Nation nayo rugano rwa page 1. Secret Keepers of Ruto Kenyatta and Moi Empires. Gatheti rira tariria andu aria makoretwo mehokeirwo thiri nene na thiri cia maundu maingi na maya ni maundu ma biashara. Tutinari horo wa biashara nini, turari horo wa biashara cia mabilioni ma mbeca. Ririkana ici ni biashara cia mavamiri maria meigweta muno guku bururi-ini. Turari horo wa family ya Kenyatta, family ya President William Ruto, family ya President wa tene Moi, Odum na family ya Odinga. Ni kuri andu aria makoragwo makithie na mbere na gutwarithia biashara ciao. Aya nio mekaga maundu mothe magutigirira biashara ici ciao ni ciathii uria kwagirire. Aya ni andu makihokeirwo thiri nene muno. Andu aya ni gatheti ino ni ratariria maundu macio mothe. Ni rugano rurikiru no gatheti ino ringi muthenya wa keri ni kirire na uritu
na igekira na njira nene maundu megie gikuo kia Aga Khan uririkane ngathĩti ĩno yambĩrĩirio nĩ ũyũ Aga Khan koguo no marathi na mbere na gwĩkĩrĩra ũritũ maũndũ macio ma gĩkuo gĩake. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno DP Kiriki, The Ruto Whisperer, ngathĩti ĩno ĩratarĩria President William Ruto nĩ ũĩ nĩ akoretwo akĩonekana ya Kenya tarĩ mũndũ ũtangĩaria ũhoro wa ma. Kenya ingĩ nĩ makoretwo makiuga President William Ruto nĩ mũndũ wa maheni, nĩ makorwo makiuga atĩ maũndũ marĩa president agweta ti maũndũ ma gwĩtĩkio, na andũ nĩ makoragwo mena kĩhoto gĩa kuuga ũguo nĩ tondũ president aneranĩra maũndũ mamwe marĩa manacoka kuoneka kamari maũndũ matarĩ mama. Nĩkĩo kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ areketie deputy wake Kithure Kindiki nĩgetha Kindiki arĩwe akorwo akĩyumĩria gũtarĩria mũingĩ maũndũ ma thirikari, atĩ Kindiki rĩu nĩ ehokeirwo gũkorwo agĩtarĩria mĩbango ya gĩthirikari. Na kũreka ũguo nĩkĩ? Atĩ tondũ Kindiki nĩ egwĩtĩkĩka raithi, president akinyĩte handũ akona andũ aya matingĩnjĩtĩkia, na hihi no ũrĩa mangĩkorwo magĩtĩkia nĩ Kithure Kindiki, koguo Kithure Kindiki akĩhokerwo wĩra wa gũgĩkorwo akĩyumĩria gũtarĩria mĩbango ya gĩthirikari. Haya, macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Twambĩrĩrie na ngathĩti ya The Standard. Rĩu President William Ruto nĩ arĩtie na njĩra ĩhana tarĩ ya mwĩgano na koiga atĩ we ti mũndũ wa kwĩrwo oro ũguo na kũheo mataro nĩ andũ matarĩ athomu. President haha aracokagĩria andũ arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra mũbango wa gũthecwo kwa ng'ombe. Ng'ombe nĩ ikoretwo na mũbango wa gũthecwo njanjo, na andũ no magĩkoretwo magĩgĩũkĩrĩra mĩbango ĩngĩ ya gĩthirikari. President akoneka na mang'ũrĩ, na president kwaria araragia thoko-inĩ ĩrĩ ngumo ĩtagwo Mugdi kũrĩ mwena wa Garissa, na nĩ aracokire kũregana na uge wa atĩ mũbango ũyũ wothe wa njanjo nĩ ithugunda rĩtarĩ rĩega rĩa gĩtanga kuma kũrĩa Amerika mũndũ wĩtagwo Bill Gates. Mũbango ũyũ wa njanjo cia mahiũ nĩ ũkoretwo ũgĩtũngio ũregani nĩ andũ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Andũ makoiga atĩ matirataũkwo wega gĩtũmi kĩa njanjo, na atĩ ĩno nĩ mĩbango ĩbangĩtwo mategũkuruhanio, koguo andũ aingĩ nĩ maroiga matiramenya na matirĩ maheo riboti njĩthĩranu ciĩgiĩ mĩtaratara ĩno ya njanjo. No ũndũ ũyũ ũririkane nĩ wagĩire nduma mweri-inĩ wa December tondũ mandagĩtarĩ na aya nĩ ataramu, mandagĩtarĩ a mahiũ kũhĩtũkĩra kĩama kĩao nĩ moigĩte atĩ onao matirĩ na ũmenyo wothe wĩgiĩ njanjo ĩno, na ndagĩtarĩ ya mahiũ nĩ macokire kuga atĩ marehirwo mũbango-inĩ ũyũ wa njanjo. O hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya macokire kũgĩa na ngarari, hau nĩho macokire kũrehwo atĩ mbere matiamenyaga na matiakuruhanĩtio maũndũ maya magĩcoka gũtuĩka nĩ megũthugundwo. Mwena wa mũng'ethanĩro ũtongoretio nĩ Kalonzo Musyoka onaguo nĩ waingĩrĩire ndeto ĩno, na mũng'ethanĩro nĩ waigaga atĩ mĩbango ĩno yothe ti mĩbango mĩkinyanĩru, na mũng'ethanĩro nĩ waigaga haha hena wara mũkũngie. No president o rĩngĩ akoiga atĩ mũndũ ũrabinga njanjo nĩ mũndũ mũritu, nĩ mũndũ mũkĩgu biũ, na akoiga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria bũrũri wa Kenya maũndũ megiĩ wendia wa nyama bũrũri-inĩ ma Rũraya na mũno mabũrũri ma Arabu, na akoiga atĩ nĩ onete thoko ya nyama kũrĩa Middle East mabũrũri-inĩ ma Arabu, na nĩkĩo atĩ he bata maũndũ maya ma ũtheci wa ng'ombe wa njanjo makorwo magĩtwarithio na mbere. Na aroiga nĩ oĩ na nĩ mũtaaramu wa maũndũ maya, na arĩa marageria kũmwĩra maũndũ maya ndangĩmathikĩrĩria tondũ nĩ andũ matarĩ na gĩthomo gĩkinyanĩru ihinda-inĩ rĩu. Kamĩtĩ ya andũ 20 President William Ruto amũrĩte ya gũthuthuria maũndũ megiĩ aruti a wĩra thĩinĩ wa sekta ya ũgima wa mwĩrĩ. Ĩno nĩ kamĩtĩ ĩrĩa yatongoretio nĩ Professor wĩtagwo Kamarogo. Rĩu nĩ gũtuĩkĩte atĩ kamĩtĩ ĩno yathondekirwo mũgarũ na watho. Rĩrĩ nĩ itua rĩtuĩtwo nĩ igoti inene. Kamĩtĩ ĩno nĩ yarutĩte riboti yayo, no jaji wĩtagwo Bahati Mwamuye akoiga riboti ona ya kamĩtĩ ĩno ndĩngĩhũthĩka. Jaji nĩ aroigĩte riboti ya kamĩtĩ ĩtarĩ nginyanĩru, ona riboti ya kamĩtĩ ĩyo ti nginyanĩru, tondũ angĩkorwo kamĩtĩ ĩthondeketwo kũringana kana ĩtaringaine na watho, ona maũndũ marĩa macokete gũtarĩrio nĩ kamĩtĩ ĩyo nĩ maũndũ matangĩtĩkĩka kĩwatho-inĩ. Na jaji nĩ aracokire kũregana na ihoya rĩa Attorney General Dorcas Oduor. Dorcas Oduor nĩ ararĩ na ihoya rĩa kũrũgamio kwa orders kwa ihinda rĩa thikũ 30, no jaji nĩ araregire. Haha nĩ kuga atĩ mbeca cia mũingĩ iria ciothe ihũthĩkĩte kamĩtĩ-inĩ ĩno, icio mbeca nĩ kũnyua inyuĩte maĩ, icio nĩ mbeca ciũrĩte oro ũguo. No jaji nĩ aracokire arahingũra karango, aroiga atĩ andũ no mathiĩ igoti-inĩ mahoe igoti atĩ andũ arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno mbeca iria marĩhirwo makorwo magĩcokia mbeca ici, tondũ nĩ kamĩtĩ yathondeketwo gũtarĩ kũrũmĩrĩra watho, na riboti yayo ona ndĩngĩcoka gũtuĩka nĩ ĩkũhũthĩka. Jaji no orĩtie gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno, kana nĩ arorĩtie gĩtũmi gĩa kamĩtĩ ĩno gũthondekwo rĩngĩ o hĩndĩ ĩrĩa nĩ gwathondeketwo kamĩtĩ ya kũruta o wĩra ta ũyũ mwaka mũthiru nĩ president. Akoria gwathondekagwo kamĩtĩ ĩngĩ nĩkĩ o hĩndĩ ĩrĩa president nĩ athondekete kamĩtĩ ya kũruta wĩra oro ta ũcio mwaka mũthiru, na ndeto icio ciothe igatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na kũrora marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno, no ririkane kambuni ya Modern Furniture Pacific gũkũ nĩ kuo thiaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda maũndũ maku mothe megiĩ furniture. Mathondekaga furniture mĩthemba yothe, magathondeka furniture cia gĩkĩro kĩa igũrũ, kuma furniture cia wabici nginya cia kũhũthĩka mĩciĩ-inĩ. Mathondekaga itĩ, itanda, metha, dining sets na kĩrĩa gĩothe ũngĩbatara. Nĩ ngũka gũtarĩria maũndũ macio mothe. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno, kwĩna ngucanio ciĩgiĩ billions
iria ihuthikite gucenjia muhanire wa State House o hindi iria bururi uracoka gutuika ati nduri na mbeca mibango mingi ya githirikari ni rugamite ni undu wa wagi wa mbeca maundu maingi ni makoretwo mahotomete ni tukoretwo tukirwo ati bururi nduri na mbeca cia kuigana na Kenya ni mararigwo gitumi kia mabilioni kuoya na guiturirwo maundu ni matari mabata ta guthondekanio gwa State House weru oho wa Kenya ni mokiriire horo wa gucenjio kwa unduire structure kana design magagukirira horo wa gucenjio kwa unduire wa State House eno ni nyumba ikoretwo na history ya bata ya bururi wa Kenya nyumba eno ikoretwo yo haithanitio na unduire na history ya bururi wa Kenya makiria ma miaka igana rimwe 18 State House eno ni nyumba ya ikarirwo ni governors 17 ya gikoroni na noyo nyumba iria president ana mbere ya President William Ruto mokire na magikara na mathaneire miaka-ini ta 60 kuma hindi ya bururi wa Kenya wagire wiathi no President William Ruto miaka-ini iri araigirire acenjetie design ya State House Kenya makire na matuko ya maingi megie itua ria President William Ruto ria gucenjia mwakire na unduire wa State House giki ni kiundu gitumite State House hane ta nyumba ingi oro yothe ya kawaida oro uguo na andu makoiga giki ni kiundu gia guthararia na guthukia unduire na history iria itagwo heritage ya bururi wa Kenya andu maraiga State House ibatie gukorwo igithondekwo tu nigetha iturie riri wayo no ti guka gucenjio ati mucenjerie ona wa mirora ndungihota kumikura na State House iratuire irathitwo na ngefu no ni yacenjirio igikirwo iria itagwo flat roof na kiama kiacuria manyumba guku bururi-ini ni kiugite ati kundu ta State House na nyumba iria ingi kana cina unduire wa bata ibatie gukorwo igitiritwo hihi ona ciikirwo rungu rwa ruhonge rwa National Museum nigetha unduire wa bata ndugacoke gutuika ati ni urieteanagirio ni matua oro uguo ma mundu umwe ategukuruhania muingi wa bururi wa Kenya hinda-ini riu Afithana ni akiama kia UDA ni mathiete kuria Kampala bururi-ini wa Uganda ati nigetha makorwo magithomithio uhoro wa kiama kia Museveni kia Yoweri Museveni kiama giake gia gisiasa kiama kiria gitagwo National Resistance Movement ni kuratuika ati afithana ni akiama kia UDA megwikorwo magiikara bururi-ini wa Uganda thiku 6 na muthenya wa umuthi afithaya ni akiama kia UDA matongoretio ni Sekjen witagwo Hassan Omar ni megwikorwo magicemania na President Yoweri Museveni nigetha kimere uria gwikagwo nigetha mundu athi na mbere na guikara ari na hinya wa githirikari mundu hote guikara ihinda iraya ari wathanini marenda kumenya uria Museveni ahotete guikara wathanini bururi-ini wa Uganda miaka 38 uririkane Museveni aingirire wathanini mwaka wa 1986 hihi githomo giki kirenda githomo nigetha maundu mamwe magicoke gutuika ati ni megwikirira guku bururi-ini ni kuratuika ati kiama kia Museveni ni kiri na kiria gitagwo Leadership Institute na kiama kia UDA kiri na mubango wa gwika kiundu ta giki bururi-ini wa Kenya tiria mbere President William Ruto anoneke na wendi wa gukobia ciama iria cikarite wathani-ini muno thiini wa thi tondu ni ukuririkana ni gukoretwo na mibango na ni gwathiitwo nginya kuria China ni gukoretwo na mibango ya gukovia kiama gia China kiria gitagwo gia Communist Party China gutire kiama kingi gikoragwo gikiriruka no kiama giki ndagweta gia communist no ni kuri twama tunini tunana no ni twama tuterugamitie tondu twama tutu no tanjehirira cia kiama giki gitagwo kinene gia CCP uguo China mahana ta uria Kenya twatwire hindi iria kwari na kiama gia KANU giki kiama gia China gia CCP giathanite miaka 75 na China gutire ndeto iria iragwo ya democracy kiama giki nikio kiugaga maundu uria wothe megwikara na mundu ngeregana na kiama giki agekora hairu guku bururi-ini ni gukoretwo na mateta gukoneka President William Ruto ni akoretwo akihotomia ciama iria ingi cia gisiasa thaa icio gutingituika kwina mung'ethaniro ni ta wa meririo no githira guku Kenya William Ruto gatheti ni roiga ati ndarakoma ni arenda gukovia maundu ta macio ndagweta kuria China na maundu maria makoretwo bururi-ini wa Uganda nikio andu ake anene a kiama gake kia UDA mathiete Uganda nigetha makiheo mathomo maya William Ruto arathie gukobia binu cia guikara wathani-ini muno o riria nake Martha Karua kuria Uganda ni kung'ang'ana arang'ang'ana guteithia Kizza Besigye uria wohetwo njira-ini ya kijeshi na agacoka akahingurirwo thitango cia ucogari kana treason Besigye anyitirwo guku anyitwo Nairobi na guku Nairobi okite kirugurio kia ibuku ria Martha Karua acokire gutwarwo imwe kwa imwe nginya kuria Kampala giki ni kiundu kiarehete icanjama thirikari ya Kenya ni oigaga ndioi no munyitete kana ndioi uria anyitwo acokire kurugamio bao-ini igoti-ini kuria Kampala na treason ni mahitia manene muno na ni mahitia ma kuvanga maundu ta maogaruri wa githirikari kana mahitia na ma guteithiriria thu nigetha ikorwo igitharikira kana gukirira bururi na maya ni mahitia mangituma Besigye aitwo kana hihi ohwo kiho kia maisha kuria Uganda tondu athabu ya treason kuria bururi-ini wa Uganda ni kinyonga koguo Martha Karua werenda gucenjia guteithia Besigye nigetha hature maundu-ini macio no nake President William Ruto arathie Uganda nigetha akorwe na githomo gia kumenya uria ciama ikoragwo cigiathana miaka iyo yothe teria hihi Museveni agiathanite
kule bũrũri-inĩ wa Uganda kũngĩ nakuo nĩ ciumia ithatũ peke yake kuma Donald Trump ehĩtithio gũikarĩra gĩtĩ ta president wa America. Ũguo Trump ona ndarĩ arahota gũthigĩria gĩtĩ wega, ndarĩ araikarĩra gĩtĩ wega tondũ ciumia ithatũ nĩ hĩndĩ irathira. No tayari Trump ngathĩti-inĩ ũrauga nĩ ambĩrĩirie kwagagia thĩ yothe. Ngathĩti-inĩ ũrauga atĩ Trump nĩ arahũthĩra pattern ĩtagwo the madman theory. Ĩno nĩ pattern kana nĩ theory yahũthagĩrwo nĩ president wa kabere wetagwo Richard Nixon. Madman theory nĩ gwĩka maũndũ na gũikia mĩkana ĩhana ta ya madman, hana ta ya mũgũrũki. Na kũratuĩka ĩno ti theory oro ũguo, ĩno nĩ theory ĩkoragwo ĩcirĩtio wega. Nĩ theory ya gwĩka maũndũ na kũheana mĩkana nĩgetha we woneke gũtirĩ ũndũ ũtangĩka, hihi nĩgetha thĩ yothe ĩtuĩke nĩ gũgwĩtigĩra. Ũguo mũtongoria ageka maũndũ na akaria ta mũndũ mũhagũku meciria nĩgetha endie guoya na andũ mamenye ũyũ ndathakagwo nake, ũyũ mũngĩthaka nake no acoke aharaganie maũndũ me mothe. Nĩ gũtuĩkaga atĩ thũ nĩ ciĩtigagĩra kũng'eng'ana na mũndũ ũroneka kaye na ũgũrũki wa mwanya, mũndũ ũngĩka maũndũ mothe ona maũndũ marĩa metagwo ũhũthĩri wa matharĩta ma kĩniukiria. Koguo nĩ mekaga maũndũ maya nĩgetha makorwo makĩendia guoya na monanie gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe wĩ thĩ no matangĩka. Ũguo ĩno nĩ theory Nixon yatũmagĩra na nĩ ngathĩti ĩno rĩga nĩ tayo Trump onayo ambĩrĩirie kũhũthĩra kũrĩa America. Nixon wabici-inĩ nĩ erĩte mabũrũri ma communist atĩ we gũtirĩ ũndũ ũrona ũmwe atangĩka, na nĩ gũtuĩkaga nĩ endaga mabũrũri macio maikare metigĩrĩte atĩ we nĩ mũgũrũki ũngĩka maũndũ nginya ma kũnina thĩ. Trump kuma aingĩra wabici-inĩ nĩ arĩtie mĩario ĩthiĩte kũringana na kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ndatarĩria. Nĩ arauga America nĩ ĩkĩoya gĩcigo gĩothe kĩa Gaza atĩ nĩ ĩgũthamia andũ othe marute Gaza, na Gaza ĩgũtuĩka atĩ gĩcigo kĩrĩa gĩkoragwo kĩ rungu rwa America. Nĩ oigĩte nĩ mekwĩgwatĩra Greenland na koiga nĩ mekuoya Panama Canal rĩngĩ yarĩ yao tene, na koiga atĩ kuma ende mamĩtigire bũrũri wa Panama atĩ nĩ oirwo nĩ China. Na Panama Canal thaa ici ũguo ĩ moko-inĩ ma bũrũri wa Panama. No Trump nĩ aroiga nĩ mekũmatunyũkithia kĩa hinya atĩ tondũ meri cia America nĩ irarĩhio goro mũno ũhũthĩri wa ĩno canal, na koiga maya nĩ maũndũ ma ũici mũtheri. No ririkane tayari Trump nĩ ekĩrĩte kĩara kĩhĩri kĩa order cia gĩthirikari iria ciĩtagwo executive orders. Ici nĩ order ciagagĩtie thĩ yothe na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩngĩ. Nĩ aroiga America nĩ kuoya Gaza na araragia hĩndĩ ĩno mbere ya prime minister wa Israel wĩtagwo Benjamin Netanyahu. Netanyahu nĩwe mũtongoria wa mbere gũthiĩ White House kuma hĩndĩ ĩrĩa Trump oire wathani. Na akiuga maũndũ maya Trump nĩ aroigire mekuoya Gaza mategũre bomu makiri iria citegetwo gũkũ, matharie manyũmba mothe, maharaganie tĩri, acoke atue gĩcigo kĩa Gaza atĩ kũndũ kwega kũrĩa andũ marĩthiaga kũhurũka. Araiga Gaza egũtharia nyũmba ciothe na ategũre bomu gĩtuĩke kĩharo harĩa andũ marĩthiaga kwĩgangara. No Trump nĩ aroiga atĩ andũ othe mirioni 2 a Gaza nĩ gũthamio megũthamio mathamĩrio mabũrũri mangĩ. Ndaratarĩria wega ũrĩa angĩhota gũkorwo agĩthamia andũ ta mirioni 2 mabũrũri-inĩ mangĩ, na ndaigwĩte hihi andũ aya mangĩcoka gũtwara mabũrũri marĩkũ. Trump no okĩrĩire bũrũri wa South Africa na koiga South Africa kwĩna mũthutũkanio na atĩ kwĩna andũ maratunywo mĩgũnda, na koiga nĩ egũkorwo akĩng'ethanĩra na bũrũri wa South Africa na wĩkĩrĩre mĩkana na atigithie ũteithio wothe kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte president wa South Africa ere Trump atĩ ũkire biũ gũkũ ti gwaku. Ica ikuhĩ Trump nĩ aroigĩte atĩ bũrũri wa Iran ũngĩgeria mĩnyonyo hanini ya kũmũgera ngero. Aroigĩte atĩ Iran ĩngĩhũrwo na bomu ciothe cia America ĩthire na ĩthario biũ mabu-inĩ, atĩ andũ makeranaga nĩ kwarĩ bũrũri wa Iran ũtharĩtio biũ ũgathira. Na tayarĩ rĩguo ririkane Trump nĩ ambĩrĩirie mbara cia kĩwonjoria na bũrũri wa Canada. Ũyũ bũrũri wa Canada nĩ bũrũri wa bata mũno tondũ nĩ njirani ciao, no nĩ ambĩrĩirie mbara ya kĩwonjoria, na Trump nĩ akoretwo akiuga atĩ Canada ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩmerio ĩtuĩke part ya bũrũri wa America. No rĩngĩ rĩu agĩcoka gũgathĩkĩra bũrũri wa Canada mĩkana ya kĩwonjoria. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte onao Canada moe makinya ta maya ma kwĩrĩhĩria. No ririkane oho Trump nĩ ekĩrĩire bũrũri wa Mexico na agekĩra bũrũri wa China mĩkana. Macio mothe nĩ maũndũ Trump ekĩte na ciumia ithatũ na ndararĩ na mweri, no tayari nĩ ekĩte maũndũ macio mothe. Gĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kambuni ya Modern Furniture Pacific nĩ kambuni ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩthondekaga furniture mwanya mwanya. Aya nĩ makoragwo na showroom gũkũ Nairobi, nĩ barĩ showroom kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na kũrĩa mwena wa Naikuru. Mathondekaga itĩ mĩthemba yothe, nĩ makoragwo na ngora mĩthemba, koguo we ũgĩthiĩ kũrĩa ũgwĩcagũrĩra ngora na rangi ũrĩa ũkwenda. Angĩkorwo nĩ gĩtĩ ready made nĩ ũgũthiĩ ũgũrĩte, no angĩkorwo ũrenda gũthondekerwo kĩndũ gĩaku special megũgũthondekera macoke makũrehere o gwaku mũciĩ kana wabici-inĩ. Namba yao ya thimũ nĩ 0709 668 700. Ngĩrĩkia na ngathĩti ĩno ya The Standard
nyina na mutumia wa Brian Odhiambo uyu ni uri utoikaine kuri ari muthenya wa ira aya ni maratigirwo mena maithori manene na kieha thutha wa igoti kuharagania matanya mao ma kuona mundu wao muoyo na marigite ona ngiko ni oragitwo ni tureherwo mwiri wake. Elizabeth Auma na mutumia wa Odhiambo etagwo Alvi Okero oni mutumia wa Odhiambo ni marathite igoti ni kuga thirikari irute Odhiambo muoyo kana ari mukuo. Odhiambo ndari onekana okuma Januari 18 hindi ino ni hindi ya gutwikaga ni anyitirwo ni afitha aruhonge rogitiri wa nyamu ruhonge rwetagwo rwa KWS no judge wetagwo Julius Nagea ni aroigite ati gutiri na wira muiganu wa kuonania ati Odhiambo moko-ini ma KWS ni moigaga ni manyitite mundu na ati mundu ucio ni acokire gwithara na itua riri ria judge ni ratigire family ya Odhiambo na mashaka ya manene muno mwihoko wa wothe urahana tari mwihoko worira oro gutamai mairima nyina arakurumite mita 20 na maithori akiuragia uteithio wake riu ngiumako arehokete uteithio wake ni ukuma igoti-ini no na guko igoti-ini ndanona uteithio ndi kuratwika ati igoti riroigite ni rikuruta itua riario thaa 5:30 cia kiroko no jaji araheana itua igoti-ini ona andu matakinyite koguo andu maretereire igoti rigukorwo giikarwo thi thaa 5:30 jaji arakinyire tene andu matakinyite ginya wakiri wa family atariho aracoka riu aratua itua riri andu aingi makoiga giki ni kiundu gitari gia kawaida aira atandatu ni maroigite ati ni monire Odhiambo akihurwo na njuguma na agicoka agikirwo ngari nene ya fitha KWS agithio nake no ringi jaji aroiga uira ucio ti muiganu family ino riu irio hau matiwe mundu wao kuri ari maya mothe ni maundu marataririo ni gatheti ino ya The Standard gatheti-ini ya Daily Nation no ririkane box haha ni ithathatu o box ina muigana tofauti wa kibeca we ugiorote mwe wahota gukora iria worota niyo ina ciringi 100 kana ina ciringi 50 ukuhinya *462# *462# ocagure box yako gatheti ya Daily Nation. Ngatheti ni ratariria uhoro wa andu aria maigite thiri nene muno cia biashara cia family iria igweta guko bũrũri-inĩ family ya Kenyatta family ya President William Ruto family ya Daniel Arap Moi Odoma na family ya Odinga aya ni andu mehokeirwo thiri nene muno cia biashara tutirari uhoro wa biashara cia mbeca nini turari uhoro wa biashara cia mabilioni ma mbeca tondu ici ni family ikuranitio na biashara kiheri andu taya kuratwika ati andu moimagira thiri-ini uguo ti andu wonaga mohoro-ini makiaria wira wao ni guikara mehithite na kuciiruru-ini aya ti andu oi no koni ucio managia nao na ndungi mamenya aya ti andu mangingira kirindi-ini gucoke gutwika ati ni uramenya uyu niwe wina thiri cia family fulani andu aya wira wao ni gukira wira wao ni kuruta wira na hau keheri-ini kambuni-ini imwe andu aya ni makoragwo mandikitwo ta shareholders aria metagwo proxy shareholders kana kuma makoragwo mandikitwo ta directors kungi ni makoragwo mandikitwo ta company secretaries koguo makoragwo mandikitwo itĩna-ini kana matĩna-ini matiganĩte ma kambuni iria cikoretwo kana iria manyitirire handu-ini ha family ici cirĩ igweta ngatheti ni raheana o family na andu aria mehokeirwo mawira maya kuri President William Ruto mundu uyu ndagweta wake etagwo Charles Tera Alusara uyu ti andu aingi mamui no ko na mugicemania ona kana wone mbica yake ndungimumenya no gatheti no rega Alusara ni accountant uyu ni mundu tuire maundu-ini ma auditing athomeire Strathmore University na oima ni andikitwo wira wa wabici-ini nene ya kibũrũri iria etagwo ya audit muthenya wa umuthi ni etagwo wabici ya Auditor General oimire ko Auditor General miaka 15 mihituku na muthenya wa umuthi biacara-ini ciothe cia family ya President Ruto haha reke gutaririe wega kidogo. First Lady Rachel Ruto na mwana wake wetagwo Sharon aya nio makoretwo muno mandikitwo ta shareholders a biashara nyingi cia family ya President nio mena shares cia kambuni etagwo Martin Limited ino nio nyene mukawa wetagwo Western Hotel no shareholders a kambuni ĩngĩ etagwo Coirel Farms ino Coirel Farms nio tuire yendeirie honge cia gĩthirikari nyama hamwe na biashara iria ingĩ no shareholders a Yegen Farms ino nayo ina shares thĩinĩ wa kambuni ya insurance etagwo Amaco Insurance no kambuni nĩ nyingĩ na gatheti ino raiga ni nyingi iheanitwo no gatheti ino raiga kambuni ni ici nyingi ritwa ria mundu uria gutwikaga ati niwe ungiaria ungenda kwariria mundu uria riu ungicoka gutwika niwe uthio wa kambuni ino ni mundu uretwo Alusana na namba ciake nicio ikoragwo ikiheanwo no we wikaga mathabu mothe ma biashara cia family ya Ruto uguo uyu gutire undu oro nomwe atoe wigie biashara ya Ruto oi thiri ciothe cia family ya Ruto Alusana uyu kuratwika andikitwo ta shareholder kana no andikitwo ta shareholder wa Amaco Insurance gwatwika ati ena shares 100 maundu macio mothe ni maundu marataririo mathaa matingitwitikiria tukorwo tukirikiria no o family rataririo andu aria ihokeire na biashara nyingi iria andu tacio mehokeirwo ngioka kurikia na gatheti rucini ruru no ririkane kambuni ya Modern Furniture Pacific kambuni irakwenderia furniture mithemba yothe ikorwo ni furniture cia mucii kana cia wabici mekuria Naikuru mekuria Nyeri na meguku Nairobi namba yo ya thimu ni 0709 966
abe ndahitia 0709 okay negucokera na beo baadaye gatheti ngirikia na gatheti ya The Nation. Counties gatheti ono regate ne ihuthirite makiria ma ciringi bilioni 16 kuriha ghost workers ne kuringana na rivoti iria rekereirio kana miario ya controller wa budget wetagwo Margaret Nyakango akiaria kuri mwana wa Naivasha gukwararia kigomano-ini gia keheri kana retreat ya maseneta no igite ati nigetha mbeca irio wega makiria ma ciringi bilioni 16 ati mbeca ici cia kuriha ghost workers itikoretwo ikigererio mitambo-ini retagwo ya IFMIS ati ni mbeca irutagwo manually mbeca ikoyo uguo na moko igatarwo ciringi makiria ma bilioni 16 ikariha ghost workers egekere kiundu kironania gikiro kia uici wa mbeca cia muingi thiini wa counties ne kuratuika ati nikio counties nyingi ukoretwo ukigwa ati gutire maundu ma maendeleo counties nyingi ukoretwo ukigwa ati maundu maria marekika ati anga no maundu ma mishara kumbe maundu maya ma mishara ti andu aviu makoretwo makirihwo ni andu ciiruru aria metagwo ghost workers makiria ma ciringi bilioni 16 ikarihwo ghost workers mbeca ikarihwo tau macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ thaa ĩmwe.